Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, bamĩrĩ ithano kuma mwena wa Marĩira Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ, mocarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi gatagatĩ-inĩ ga kũndũ kũngĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha endwa ao arĩa merĩga kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwaka mũhĩtũku. Mageria maya ma gwetha andũ aya makoretwo matarĩ na umithio wothe, kuona matirĩ maigua kũndũ monekete, na mũthia mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũraitĩka ndemu-inĩ ya Gateithanwa na marambia gũtema mĩtaro ya kũruta maĩ nĩgetha mone kana maya gũkorwo maikĩtio ndemu-inĩ ĩno. Kĩo kĩa aikari gĩtinagĩa na maciaro, kuona gĩkĩro kĩa maĩ nĩ maingĩ ũkĩringithania na mĩtaro ĩrĩa marenjire, mũingĩ ũkiuga mĩaka mĩnini mĩthiru ndemu-inĩ ĩno kwanarutwo mĩĩrĩ makĩria ya 20 ya andũ moragĩtwo kana makeyũraga, na ũguo marenda ũteithio wa kweheria maĩ maya nĩgetha mahote gũkinyanĩria mĩhang'o ya gwetha andũ aya nĩguo maiganĩre. Tuko na miezi miwili imemalizika na masiku, kwa sababu huyo ndugu yangu alipotea tarehe 27 Disemba na hata leo hajapatikana. Hata huyo mwingine malikuwa naye na hatuwaoni hata kamwe. Hata tumejaribu kuingia kwa serikali kila mahali, kila moshari, kila hospitali na hatupata kitu. Kwa hivyo tunafikiria wako kwa hii damu na tunataka ihuguliwe, roho zetu ipone. Jaribu hata kutrace simu zao, lakini hakuna mafanikio yote yamepatikana. So yale matarajio tuko nayo na ile kitu tuko nayo, hopu zetu zote ziko hapa kwa hii maji, kwa sababu ni watu wengi wamerushwa hapa na hatujui nini na fichango hapa, kwa sababu itakangi kutolewa maji. Tungeomba serikali itusikize kwa muda huu, ituondolee hii maji. Tukikosa watu wetu, wacha hii maji ikuwe nchi kavu, ndio kila mtu akipita hapa anasikia akiwa secured. Atongoria a itũra rĩrĩ magĩtongorio nĩ MCA Moses Macharia maugĩte ndeto ĩno nĩ marĩkĩtie kũmĩkinyia kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, rĩu makĩenda thirikari ĩkĩmĩtũkĩ kũrehe macini cia kũmateithia kweheria maĩ maya, amu bamĩrĩ ici irĩ na kĩgirĩko kĩingĩ. Demu ihuguliwe, tusaidiwa na MCA wetu, alikuwa anajaribu kututetea hakashindwa, na tunataka asaidiwe, apewa trakta ikuje ibomoe hii dam ili tuwe na amani na tuwe tukifikiria ati watu wetu wasipotei hapa. Justice delayed is justice denied. Kwa hivyo inaonekana kwamba sisi tukiendelea kugoja nayo moyo yetu inakuwa na kero. Ingekuwa mtoto akang'ata hii demu ingebomolewa. Lakini hawezi kushughulika na sisi watu wa chini. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.